Cia gũthũngũtha, nyĩmbo cia mataro, nyĩmbo cia kũgoca Ngai, othe tũkamakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Friday, na nĩ mũthenya ũrĩa tũgĩkorwo tũgĩ promote taranda citũ na aini na njorua citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ndakwĩra nĩ mũthenya wa Friday, tũkoretwo hamwe na inyuĩ kiumia kĩu gĩothe, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩinĩkĩrĩra ngũnyite ũgeni. Ĩno nĩ ceceni ya Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema, na ithuĩ tũmemerekagia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, count number 47, na nĩ gũkũ mwena wa Lavington. Na nĩ karibu sana inyuothe arĩa mũtwĩroragĩra kuma kũndũ na kũndũ, ng'ongo na ng'ongo, ona makinyagia mabũrũri ma nanja. Nĩ tugĩte nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu. Tabarĩra ĩno ya Igagũrĩro ĩkĩambĩrĩria rĩrĩ ka thaa 4 cia rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ. Aranĩria hamwe naniĩ, page yakwa ya Facebook nĩ Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, nayo itũ our official page nĩ @MũthingiTV, na ĩrĩa tabarĩra citũ ciothe tũkorwo tũgĩkũnengereria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Koguo no tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe kũhĩtũkĩra rũrenda rũu rwa Facebook @MũthingiTV. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngũkorwo na njamba igĩrĩ, njamba ndongoria cirũgamĩrĩire honge citiganĩte thĩinĩ wa mathukuru, thĩinĩ wa sector citiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkiunanĩra njũng'wa, tũmũrĩke ngathĩti oro hamwe na tũrore maũndũ magĩkĩgĩmainie na mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ maragerera. Aingĩ gwa kahinda gaka mararĩra ũhoro wĩgiĩ thogora wa gĩthomo, ona gũtukanĩrwo gũkĩrĩ kuo thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa gĩthomo. Ona ũguo noguo ngathĩti iragĩtarĩria, koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩingĩra mau. No tũtanakinya hau, tũhinge kiumia wega na kiugo kĩa Ngai, na gĩkĩ tũkũhinga kiumia na kiugo kĩrauma thĩinĩ wa Exodus. Exodus na rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩ Thama. Ĩni, ibuku rĩa Thama. Thama nĩ ibuku rĩa kerĩ harĩ Kĩrĩkanĩro: Genesis, Exodus, Leviticus, Number. Nĩ harĩ karwĩmbo twainaga, rĩu niĩ ndikoragwo na thĩna ũcio wa kũguũria mabuku. Twainaga Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Rĩu niĩ thĩna ũcio. Rĩu Thama nĩ ibuku rĩa kerĩ, na ibuku rĩa kerĩ rĩrĩ rĩretwo Thama, kana ibuku rĩa Ngai rĩa Thama. Ndĩrauga atĩrĩ, kamũhari Thama 20, 20, kamũhari ka mbere na ga kerĩ. Kiugo kĩa Ngai tũkĩhinga kiumia mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 45, kiugo kĩa Ngai kĩrauga, "Nake Ngai akĩaria ciugo ici akiuga atĩrĩ, 'Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, ume nyũmba-inĩ ya ũkombo.'" Kamũhari ga gatatũ, "Ndũkanathathaiye ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mĩhianano ya kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩrĩ igũrũ, ona kana kĩrĩ gũkũ thĩ, ona kana kĩrĩ maĩ-inĩ marĩa me rungu rwa thĩ." Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Aratũtara agagĩtwĩra haha nĩ harĩa Musa akorirwo akĩnengerwo maathani athomere ciana cia Isiraeli, na maita marĩa maingĩ cionekaga citakũiganĩra, o ta ũrĩa ona ithuĩ tũkoragwo. Rĩngĩ nĩ waringio handũ, no tũgakorwo tũihũire gũteta mũno. No nĩgetha makorwo mauma Misiri, nĩ kũrĩ maathani marĩa maheirwo nĩgetha mamatongoragie hĩndĩ ĩyo marĩ werũ-inĩ. Na maathani maya, rĩathani rĩa mbere rĩarĩ, "Niĩ nĩ niĩ Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri," nĩguo mambĩrĩirie, "ume nyũmba-inĩ ya ũkombo." Wa mbere, "Ndũkanathathaiye ngai ĩngĩ tiga niĩ." Ona ndikwenda tũthome ũhoro wa kerĩ gwa gwĩthondekera mĩhianano. Hau tu ha gũthathaiya ngai ĩngĩ tiga niĩ. Tũkĩhinga kiumia gĩkĩ na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa wikendi, ũrabangĩra wikendi yaku atĩa? Nĩ ũrĩ na kĩoneki kĩa wikendi ĩno? Plan yako iko vipi? Uko na form? Kama uko na form ni sawa, na nĩngũkorwo ngĩthomera Pulse Magazine nguonia wako na form kule Nakuru County. No form yaku ĩhana atĩa? Ndũĩ mũndũ akoragwo ombĩtwo na maũndũ matiganĩte. Nĩ ũkoragwo na the spiritual aspect, nĩ ũkoragwo na the psychological aspect, nĩ kũrĩ sexual aspect. Mũndũ akoragwo na aspect nyingĩ ũrĩa ndĩrenda gũkorwo ngiuga, even the financial aspect. Wĩbangĩte atĩa spiritually? Tũrerwo ndũkanainamĩrĩre ngai ĩngĩ, ndũkanathathaiye ngai ĩngĩ tiga niĩ. Tũkĩingĩra wikendi ĩno, nĩ twamba twagirio arĩa tũmenyete mũno gũkumia raha, gũkumia mbeca, gũkumia andũ aitũ. Twamba twerwo tũtikanamainamĩrĩre, tũtikainamĩrĩre ngai ĩngĩ tiga niĩ, na kũu nĩ kũhianania Ngai na kĩndũ kĩngĩ. Koguo no mũhiananie na mũndũ orona kana na indo, na Ngai ndakĩigananĩkaga na kĩndũ kĩngĩ. Koguo ndũkanathathaiye ngai ĩngĩ tiga niĩ, rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩa mbere in the 10 Commandments. Na maathani ma mbere nyonaga makĩarĩrĩria Ngai, na mawe mangĩ makarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũikarania na mũndũ. Koguo Ngai nĩ atũkania ũmũthĩ, nĩ gũkanio tũrakanio. Nĩ tũkoretwo tũkĩũmĩrĩrio, tũkĩragwo amũkĩrai hinya, thiĩi. Ũmũthĩ it is a warning message: ndũkanathathaiye ngai ũngĩ tiga niĩ. Ngai ndagayanaga ũgoci na kĩndũ kĩngĩ kana mũndũ ũngĩ, na nĩ twagĩkanio nĩ Thama 20 kamũhari ga gatatũ. Ndũkanathathaiye ngai ĩngĩ tiga niĩ. Na ambĩrĩirie na kuga niĩ nĩ niĩ Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba-inĩ ya ũkombo. You can imagine nĩ maita maingĩ tũkĩragio nĩ Ngai no tũkariganĩrwo. Ũtanakinya kũriganĩrwo, ambe ũririkane ũcio nĩwe Ngai waku na nĩ agũtũma ũkorwo na guoya wa gũthiĩ kũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ. Ngai arotũteithia na atuohere harĩ arĩa manainamĩrĩra Ngai ĩngĩ tiga Jehova ũrĩa nĩwe mũtũra muoyo, na agĩtũteithie tũkĩingĩra thĩinĩ wa wikendi, atũgitĩre, atũmenyerere. Andũ mena mĩhang'o mĩingĩ mũno wikendi ĩno, nĩkuo kwĩna meharĩrĩria ma andũ gũkorwo makĩbanga gũcokia ciana macukuru, onacio ciana igĩthagathaga ikĩhũrana deadline ya gũkĩrĩkia ma assignments na homework. Koguo nĩ wikendi gũgĩkorwo ĩkĩrĩ very busy, ningĩ tũgĩkuhĩrĩirie o mũico wa mweri, koguo nĩ gũgĩkorwo ĩrĩ a very busy weekend. No niĩ ndamũhoera thayũ na Ngai amũmenyerere, tũkĩige ũigĩrĩrĩki na thayũ mbere ya maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkamũcokeria ngatho nĩ kiumia kĩu ndamũrathimithia na ndakĩmwĩra kiugo kĩa ũmũthĩ o ta ũrĩa gĩatũkania tũtikanainamĩrĩre Ngai ĩngĩ tiga Jehova. Karibuni sana, na nĩgetha rĩu tũkĩingĩre harĩ kũmũrĩka ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩna Kĩmani oro hamwe na Ikua thĩinĩ wa mĩtambo. Karibuni sana. Asante. Na twakena kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ, mũigue mwĩ mũciĩ. Nĩ ngatho mũno. Feel fit. Don't feel good Friday. Yes. Karibu, geithia mwĩroreri witũ, kĩmũririkanie marĩtwa. Nĩ tũkũĩ na nĩ tũkuonaga na nĩ tũgũthikagĩrĩria, no tũririkanie na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kũmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno, mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa ceceni twendete mũno. Nĩ niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Wachira, mũtongoria wa arutwo na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa Kiambu. Nĩ tuoka tũcire tũteretange, tondũ tugaga ita rĩtarĩ ndundu rĩũragagwo na njũgũma ĩmwe. Gwitũ nĩ kũrĩa Kiambu, na ngacoka ngagĩthiĩ gũthomera kũrĩa Meru, ona ngakorwo o ngĩcaragia maũndũ wagĩrĩru o gũkũ Kenya. Nĩ ngatho mũno, twakena ũmũthĩ ndathikĩria nyĩmbo icio njega. Tuga tũtigũthogorana na thogora nĩ maitho na kũhutia, no ndiũĩ nĩ thogora wake ia rĩrĩa gũtwĩra. Kĩndũ gĩothe ũngĩhutia ũguo wae kũgũra, ona nyanya ciakwa rĩ, ũngĩtambĩrĩra wae kũngũrĩra. No uga Ian nĩ agũgĩtwĩra. Karibu sana Ian, na nĩtwakena Asante. kũnyitanĩra nawe. Thengio mũno. Wa mbere nyabe ngĩcokeria mũthingi ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩta o rĩngĩ, na ngeithie mwĩroreri witũ harĩa hothe arĩ, aratwĩrorera arĩ. Nyabe ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya igagũrĩro, na nĩ njũĩ nĩ tũkũruga maũndũ maingĩ o ta ũguo Kĩmani aiga nĩ atĩ kwaria nĩ kwendana, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩrung'a maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũu tene na bũrũri. Njĩtagwo Ikua kuma kũrĩa mwena wa Rari Kĩmende, itũra rĩgĩtagwo Magĩra, na ndakĩnyita mwĩroreri wothe ũratwĩrorera haha. Apart from that, no nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya arutwo othe a kuma kũrĩa Rari, na nĩ njũĩ nao nĩ maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Na kuma wokire twagĩire mũruno ũtũrũmagĩrĩra mũthenya etagwo Miriam Ikua. Ũcio nyonaga nĩwe watũmathĩire. Tondũ rĩtwa narĩo rĩkĩhana. Ngwĩciria nĩ okire rĩtwa no inene, na nĩendaga kuona kana ndameraga mũthenya ũrĩa aroka nĩgetha matũre marĩroragĩra nĩgetha makamũkora kũu ũguo. Nĩ ta surprise. Asante sana, twakena kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Asante. Na tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũraithĩrania maũndũ makĩragwo nĩ ma mbeũ njĩthĩ, tondũ gũkĩragwo rũrĩrĩ rũtarĩ njaũ kana nĩ kũhuka rũhukaga. Rũhukaga. Rĩu inyuĩ mwĩ njaũ? Ithuĩ nĩ ithuĩ njaũ, no mũgĩkũyũ akĩaria na thimũ aragia kĩmenyi amenye, na ũrĩa ũrarigwo ĩ akĩrigwo akiuga njaũ ti irumi. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo rũciũ rwitũ, nĩgetha ng'ombe cithereme no nginya cikorwo ciĩna njiarwa na njiarwa. Na rĩu kuonekana kwĩna rũrĩrĩ rwitũ rwa kĩrĩma rwĩna njamba ta Ikua haha ũguo, rwĩna nyarari njega tawe ũguo, nĩ kuga rũciũ rwaguo nĩ protected Nĩ na nĩ rwagĩrĩru. anchored, nĩ rũciũ rwega, nĩ rũciũ tũngiuga rũtingĩnainio nĩ kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩngĩũka, tondũ andũ njamba icio ona kang'ombe wonaga yugaga ĩkunyaga ngarĩ, ĩkunyaga ngarĩ, ĩkunyaga ta mami wao. Nĩguo. Hena thimũ yũkaga Kana ũguo. ka ngarĩ gakunyaga ta nyina. Ta nyina. Koguo ona rũru rũrũ rũkunyaga o ta mami wao kana ta baba wao, koguo nĩ ma rũciũ rwitũ rwa kĩrĩma rwĩ very secure. Okay, thengio mũno na karibu ni sana. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũkorwo na ikereka rĩa kũmũrĩka kũhutia marĩa marĩ ngathĩti-inĩ mũthenya wa Friday. Tũtigũgĩithĩrania maingĩ, ndĩramenya kiumia kĩrakĩrĩ ona maũndũ maingĩ, mĩhang'o mĩingĩ, weekend ũrĩ ona maũndũ maingĩ marĩa magĩtanyĩtwo gwĩkĩka. Na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard oro hamwe na ngathĩti ya The Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩinĩkĩrĩria kiumia gitũ, na kama kawaida, kama ibada, tũkwambĩrĩria na gaka gakũregete na ikua arĩa gaka ikua kũregete nako getagwo Pulse. Kona models. Ngwĩciria ikua tondũ ugire korwo nĩ kũrĩa magĩna ĩ, nĩ arabanga gũgakua agĩke ũguo twekagĩra tene tũkubu-inĩ nĩ ũndũ wa mbica ĩ hau. O nĩguo magĩrĩria, nĩguo magĩrĩria magathĩti kiumia. Kwa ikua nĩ kũndũ kwĩ heho mũno, no makorwo matirĩ matiga mĩtugo ĩyo. Aya ti ngathĩti kũu nĩ kũnyita marendaga makotoni. Makotoni na makũnia. Arabu rĩu kotoni nĩgetha ndĩkonekane ĩ, na ngũnia icio ĩ, magekĩra kagathĩti gako. O ĩkambia na gĩkatoni, arabu na tũngĩ twa thigara na kĩ twacainaga na spika nene kũrĩ gĩtanda. Aya. Agekĩrwo rungu wa ũrĩrĩ na kwĩna maĩ nĩgetha vibration ĩyo. Na tũhũa nĩ twekĩraga kũrĩa igũrũ. Wekagĩra kana nĩwĩkagĩra? Maya ma graduation. No graduation na tũ poster cia ateti bado no twekĩraga hĩndĩ ĩyo tene. No thaa ici nĩ maũndũ nĩ magĩthiĩ magĩcenjetie. Nĩ makorire Insider, Insider Insider magazine. ĩrĩa ũtarĩ nayo thukuru ũgĩcoka ndwakoragwo wĩ student, ndũngĩetirwo hĩndĩ ĩyo nĩ students kũrĩa high school. Na no wamenyaga no nginya wa make sure thukuru yanyu nĩ ya big up harĩa Insider, no rĩu ikua no arĩgwo maũndũ macio nĩ marĩkũ. Ingĩrigĩrĩrwo mũno. No nake maũndũ marĩa o angĩaria no tũrigĩrĩrwo, tondũ nao maũndũ marĩa makũrire enzi ciao nĩmo maya ma TikTok marĩa ndĩrona me ngathĩti-inĩ citũ. Nĩguo. Ngwĩciria TikTok nĩyo yatũkora. Na ũhoro wa TikTok wĩ haha nĩ tũkũwarĩrĩria. Ĩ kũrerwo atĩrĩrĩ, ndarora TikTok ndirikana rwĩmbo rũrũ rũinagwo rwa kairĩtu ga 7 atĩ koĩ maingĩ kũrĩ mami. No nĩ twambe tũkĩhutie ngathĩti ĩno ya The Standard, twambĩrĩrie na The Pulse. Ikua rĩu haha noyo ũngĩtũithĩranĩria, nĩwe waikara na ngathĩti ĩno ihinda rĩrĩa inene. No ngathĩti ĩno ĩkoragwo ĩkĩaria maũndũ makuruhanĩtie na taranda, gũkũria taranda na maũndũ makĩgimainie na mbeũ njĩthĩ na ũrĩa andũ mangĩkorwo makĩhũthĩra taranda iria Ngai akĩmahete. Ndathoma ndona kũrĩa Naikuru nĩ ndahutia tũkĩambĩrĩria, andũ nĩ marathiĩ concert ĩretwo Hot Choma na Ngoma. Nĩ mũmĩonete gĩtari Nĩnyonete. ĩgĩthiũrũrũka ime trend ĩyo, na ndĩmĩonete magathĩti-inĩ wiki yothe. Na concert ĩno ĩgũkorwo na aini amwe anene mũno kũrĩa Rift Valley Sports Club Nakuru, na nĩ ũndũ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrehe talents citiganĩte. No nĩ ngũthomaga aini na consistency yao ĩgiĩ ũini, mũndũ ta Khaligraph Jones, thĩ mũtikĩmũĩ Papa Jones. Papa Jones. Nĩ tũmũĩ, nĩ mũini wĩ ngumo na nĩ endetwo mũno Kenya, ona gũtuĩka rika rĩu rĩa aciari aitũ no marigwo kĩrĩa augaga, tondũ aragia ainaga na ihenya mũno, no nĩ mũini twendete mũno. Ugire ugaga atĩa? Augaga nĩ tũteithio nĩ ikua nĩwe wa ĩkarĩa. Augaga atĩa? Njiguaga akiuga Omolo nimetoka Bondo. Thiĩ na mbere, Omoro nimetoka Tugaga Bondo. nowe mũini ũrĩa ũngĩhota kũina na bass, aine na soprano na e back at the same time. Ihinda-inĩ rĩmwe ũguo nĩ akuina na e back at the same time. Nĩ ma. Koguo nĩ mũini ũgucagĩrĩria andũ aingĩ mũno. Na nĩ nyonaga arĩ very disciplined. Mũno. Na bado disciplined, na bado nĩ ahotete kwĩyaka atarĩ na kwĩyaka wega kiuini-inĩ, akaji position Africa. Koguo to nĩ afuraĩte taranda citũ, nĩ afuraĩte bendera itũ Oh, yes. Africa, na agacoka akahota kũnyitĩrĩra thunwa citũ, Oh yes. tondũ o toguo wauga rũru rũtarĩ njũ nĩ kũhuka Nĩ kũhuka rũhukaga. rũhukaga. Ũkaigua ona angĩrumwo na hau ũguo ndacokagia na irumi, onanagia watho kĩrĩa kana akanyita mũndũ ta ũcio akamũsapoti. Oh, yes. Na nyĩmbo ciake nĩ cikinyĩtie cina kura cina nĩ ciroreirwo nĩ andũ aingĩ nginya gũkĩra kura ateti amwe agĩire hĩndĩ ya gĩthurano. O rwĩmbo rũmwe tu wakora rwĩna mirioni 3. Rĩu na rĩu ũkoragwo na rĩu na kwena ubaya aje? Kuleta violence. Sikuleta leo ni Friday. Leo ni feel good Friday, no ndinagweta Wanjakoya handũ, ona ndikũgweta Moi. Magweta. Niĩ ndingĩmagweta. Ona ti wega. Haya, thank you mũno, nĩ wagweta, nĩ watuta ciugo kanua iria ingĩathoma. Nĩ mũndũ wĩkindĩrĩkĩte na consistency yake ĩkoneka. Otile Brown nĩ ũmwe warĩrĩirio nĩ ngathĩti ĩno, onake mũkindĩrĩku. Ũyũ ndingĩaga kũhutia wĩtagwo Ben Sol, tondũ nĩ ndĩmwendete mũno, yule wa Nairobi. Kile ananipea, Niye nanipea, akikuletea, sote sote tuna share. Augaga atĩ Nairobi nĩ Anakula thani fare. nene mũno. Andũ aya a kũrĩa bĩa matige kũrĩa bĩa, tondũ tũrugire nĩ petty crime, na igoti twĩrĩga kuona mũndũ ũtwarĩtwo igoti nĩ ũndũ wa kũrĩa bĩa. No mũthĩ nĩ Friday, tiga kũrĩa bĩa. Andũ matige Na kũrĩa bĩa. Kaba bĩa ĩyo ũmwĩre athiĩ arĩhe igoti nĩgetha mũtu ũkĩgwe. Okay, lakini wakulaji fare ni wengi. Haya, Benson onake gũkĩerĩka nĩainaga wega mũno nyĩmbo iria rĩu ici tũngĩciga ha, sijui kama ni rumba, I feel so, ndĩtiguo The Soul Generation Records, na nĩainaga wega na nĩ mũndũ ũkoretwo na consistent. Andũ aya makoragwo mekindĩrĩkĩte ũini-inĩ na nĩ andũ maragĩthikana na nĩcio nĩ ironania Nadia Mukami ataye yako ũrĩa ambĩrĩirie kũina 2015 agoka akĩvumĩte no wega gũkĩmahutia. No huma na kĩũria haha nĩgetha ndigane na ũhoro ũyũ. Ngathĩti ĩkũragia atĩrĩrĩ, ĩno ya Pulse, ĩno nĩyo ngathĩti ĩrĩa tũrathoma, nĩ yuma na ikua, ĩroria imitation or limitation. Kĩu nĩ kĩũria kĩgĩmainie na creativity, kana nĩ taranda, kana nĩ poet, whichever kind of art, artist, art, ti artist, artist nĩ ũrĩa ũraina. Rĩu ngathĩti ĩkauga atĩrĩrĩ, gũkona ga thin line gĩ karaini gaceke ga gũtarĩria gũkerĩkana Mũthoni nĩ aina rwĩmbo rwa ikua, biti nĩ aiya ciake na nĩ rwathi kũhanana, ciugo nĩ ciathi kũhanana. Na yaheana example, nĩ kwarĩ na gengetone. Sasa wanasema raundi hii gengetone wameacha mabeats za reggaeton na sasa imekuwa ganjaton. Nĩguo no karigwo na tũgakĩũrĩra kũu thĩiniĩ. No mũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ sampling, creativity or theft? Reke njuge atĩ wa mbere, thĩ ĩno ng'ima gũtirĩ ũndũ mũgeni. No tũkorwo no ũrĩa ũndũ ũguo na njĩra tofauti. He industry angĩkorwo mũcori agĩcora, onokorwo agũcora mbica yacoretwo nĩ mũndũ ũngĩ, ĩna ka uniqueness gake. Maita maingĩ ona nyĩmbo nĩ ũndũ wa tũkĩarĩrĩria maũndũ, maũndũ marĩa meho, na nĩ ngwenda kũhũthĩra nyĩmbo igĩrĩ cia Gĩkũyũ ciinĩtwo within the same time, cirarĩria ũhoro ũmwe no ciaugwo in different times. Mũndũ no uge nĩ gũkobia akobirie idea, no ti gũkobia, nĩ gũkorwo atĩ maũndũ marĩa mara address ona tũgire twĩrĩga kuga haha atĩrĩrĩ, ũini nĩ kĩo cha jamii. True. Hena rwĩmbo rweragwo wangeithia, thiĩ ũkĩumaga gũtirĩ ũndũ ngwendaga, na rũrĩa rũngĩ rwa nini wangeithia wandora mĩnyĩrĩ, na o hĩndĩ ĩyo hena rwĩmbo rwainĩtwo o rwa kuga, o kuga kwarĩria mũndũ ũcio ũtacokagia thimũ, Nĩguo, nĩguo, nĩguo. ũtetĩkagĩra ngeithi. Ciainĩtwo nyĩmbo ithatũ almost the same, mararĩria message ĩmwe, no ciugo ciahũthĩrwo tofauti. Nĩguo. No ũngĩrora ũngĩikara thĩ uge, "Ah, mũndũ ũyũ akugaga atĩa, ũyũ akugaga atĩa," nĩ kaũndũ gakorwo nĩko kararĩ community Message ĩyo nĩ nĩ ĩmwe. Koguo karaini kau ndũngĩhota gũgacora ya straight line. Very Nĩ true. kanini mũno ga kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ĩ nĩ kũiya aiya content ĩ, kana nĩ gwĩciria mareciragia ũndũ ũmwe at the same time. Ngĩrĩkĩrĩria, tũtingĩkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ magũtirĩ aici a content. Nĩ tuonete ũgathondeka rwĩmbo, no tondũ ndũnyiti ndũhumĩte, ngakorwo nani ngoka ngarũina na ndigũkũhe credit. Angĩ magakorwo nĩ kwandĩkĩrwo mandĩkagĩrwo, but at the same time, o toguo ndauga hau mbere, hena karaini kau nĩ gaceke no Gaceke, yes. ndũngĩhota gũkamenya. Very true. Ũngĩongerera atĩa ikua? Ah. Tũrĩkanie na ũini hutie rũgano rwĩ haha rwa njama retwo Roho Safi. Nĩguo, reke nyabe njuge ta ũrĩa mũthũngũ oigire, good things take time, kana indo iria njega nĩ na nĩcioyaga kahinda kaigana ũna. No rĩu kĩrĩa kĩrahanĩka kwĩ some of our youths nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ ũgakora probably rĩrĩa arĩ high school prep cia Saturdays kana cia Sundays, rĩrĩa e free, nĩ andĩkaga tũrwĩmbo tũigana ũna, nĩ andĩkaga tũrũ tũigana ũna, na koguo arenda the moment arĩkia high school oke ahitĩte nja ta mũcani ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo ũrona andũ aingĩ rĩrĩa mareka ona marakobi nginya verses ingĩ kana mistari ĩngĩ ya wasanii angĩ arĩa nene, kĩndũ mareka no gũcenji tone kana gũcenjia ĩrĩa tune. Koguo nĩ tũkwenda tũkona kĩndũ gĩgwĩtwo uniqueness. For example, ndigwĩciria mũndũ ũngĩ ũkaine ta Khaligraph Jones toguo twaigana ageri kũmũkĩra. Koguo nĩ challenge kũrĩ mũini ũrĩa ũreũkĩrĩria ageri gũkorwo na ũndũ wake mwanya, atige kũhana kwĩgerekania na ũyũ, ageri kũrehe uniqueness. Ona content creators ta comedians, ũngĩona mũndũ arĩagĩra kĩrĩa wekaga, rĩu we ningĩ ũka kũruta kĩrĩa ta Crazy Kenna kana Njugush arutaga, gĩtigũkorwo gĩ pick up na njĩra ĩrĩa njega. Koguo nĩ ngwenda nĩ ngĩenda kũhoya the upcoming artist makorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo uniqueness na consistency. Uniqueness, maike kaũndũ karĩa gatarĩ gekwo na mathiĩ na mbere gũgathingata, na nĩ njũĩ no karĩiva na mũthenya ũmwe. Okay. Yes. Asanti. Haha harĩ rũgano rwa njama ĩretwo Jimal. Roho safi nĩ tũmũĩ twanamuona na ndĩramũrirĩte na Mbare socialite kũrĩa thĩinĩ wa mitandao. No nĩ tũkĩũĩ nĩ interview yake ĩkĩtwo haha, kauga kũrĩ ngwendete kũiya mbeca half a million cia school fees cia aviation na nĩgetha athiĩ ambĩrĩrie wĩra wa matatũ, na nĩ oheirwo nĩ aciari ake. My mother forgave me for taking off with 500,000 fees for aviation school to start matatu business. Now she smiles in our millions. Iyo auga nĩ ikinya rĩega oire. Interview yake ĩ haha. Niĩ ndamba kũmaka. Nĩkĩ wakĩmakio nĩkĩ? Ikua ũngiya ciringi 50 cia mami wanyu no ũcoke mũciĩ ũcio. Ngĩinũka. Ndamaka nĩ kũigua atĩrĩrĩ, atĩ hena mũciari angĩkũnengera nuthu mirioni na ti ũmũthĩ na ti ira, ũthiĩ ũkarĩhe school fees. Ndũngĩhokerwo. Ti kwĩhokerwo. Mbeca icio maita maingĩ, ona icio nĩ mbeca cia kũrĩhwo direct kuma bengi kũrĩ aciari aingĩ a Akenya. Nĩ mbeca angĩkorwo ona matingĩ afford. Icio nĩ mbeca iria ũngĩka mathabu ma mbeca iria matransactĩte mwaka mũgima, school fees, mbeca iria matũmagĩrwo M-Pesa citingĩkinya hau. Koguo well, kuga nĩ kiumĩte family ya arĩa tũgĩtaga deep state, no nĩ ndamba kũmaka mbeca icio nginya ndirĩ na uge kwa sasa, sina maoni njia hiyo amount. Akĩrĩhaga rĩngĩ hamwe hamwe. Nĩ tũgũthoma interview ĩyo twarĩkia rĩ, tũgũthiĩ harĩ kamũtĩ gakoragwo harĩa nja kega kena keruru, tũikare ho tũthome interview ĩno wega. No ikua nĩ agũtwĩra kana nĩ akĩrĩa gĩcihutia. Kuga ndicihutĩtie, no ndũga nĩ ndambaka kũigua mũciari nĩ arakũnengera. Nĩ njega tondũ nĩ gũtũtwara in our next discussion ĩgĩmainie gĩthomo. Ona ni nĩ ndamaka actually, ona kĩrĩa gĩatũma thome paragraph ĩyo nĩ hau hatũma hagucĩrĩria. Ũngiuga atĩ ikua nĩ kũrĩ andũ mana risk, no ndikĩũĩ kana nĩ wega gũkĩ advice mũndũ wa risk na school fees ambĩrĩrie biacara. Reke njuge andũ aingĩ mariskaga actually na school fees, mũndũ akarisk nginya na rent etereire HELB nĩ ĩkũingĩra. Wĩkĩte ithabu rĩa HELB nĩ ĩkũingĩra mũico-inĩ wa mweri wa kenda, hĩndĩ ĩyo ũkaigua thirikari yanĩrĩra ndĩgũtirĩ na mbia, koguo ĩgĩcoka mweri wa 10 kĩndũ kĩa mbere wabaa nĩ kũhingĩrwo kũregister kĩgerio kana ona kũregister units, na ũme ndũrĩthi kwĩra mũciari nĩ wĩkire atĩa. Rĩu koguo ĩgũbocagwo ũthiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo deferment, ũkarũgamia mathomo ona okorwo nĩ mwaka ũmwe na gĩkũramba ũrĩa tũkiugaga kitakuramba. Koguo nĩ ingĩenda gũkĩra mũndũ. Yes. Haya, thank you muno. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera, tũgũka twarĩkia na Pulse yuma na maũndũ mega mũno na events iria ciothe tanyĩte. Nĩkĩ ũraruta? Ndikũrigĩtwo nĩkĩ? Nĩ notebook ĩ haha ũhoro wĩgiĩ njuĩrĩ na braids, the braids with a difference. Ũrona mũramĩre wa njuĩrĩ, andũ nĩ maratumwo braids, we ũkarigwo njuĩrĩ marangi. Nĩkĩo ikua kwendaga kagathiti gaka mũno nĩgetha arĩkia nĩ njuĩrĩ, na rũciũ ena event kũrĩa kwa Orari. Nĩ tũkamũkenia ngwĩciria amũramĩre kĩũguo. Haya, reke tũikĩrie na nĩgetha tũgĩcokererie tũingĩre kũmũrĩha ũthiũ wa ngathĩti itũ, na mũno tũgũkorwo tũgĩ concentrate na ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩrauga no university fee is your answer. A big relief for parents and their students who are due to report to public universities for their first year. As it emerged, they will not be sent away for fees and that opening dates will be flexible to allow learners to join institution. Twauga nĩ weekend ĩgũkorwo ĩrĩ busy mũno, nĩ twerwo arimũ haha na aciari, arimũ nao me ngathĩti-inĩ kuongererwo mĩcara, no haha nĩ ũhoro wĩgiĩ arutwo. Nĩ tũkũmũrĩka na kinyi inyuĩ mũtongoretie honge citiganĩte cia arutwo, na nĩgetha tũrike thĩinĩ tuone reality. The last time on a Friday twarĩrĩirie ũhoro ũyũ na ndakĩrĩ na different panel, na ndonire mũgĩ comment thĩinĩ wa social media. Ngatha ĩyo ndarĩ nayo, kana the young lady ndarĩ nake, augire kũrĩ mendekithia endekithirie rĩa mbere rĩarĩ andũ anene maritayage na mĩaka 50 nĩgetha mbeũ njĩthĩ mone mĩeke ya mawĩra. Ndendekithia rĩu rĩngĩ maugĩte atĩrĩrĩ, kanya kangĩ ga gũkorwo gakĩoywo kwa naihenya nĩ magũkorwo makĩrũrũngana peaceful demonstration. Nĩ tũkuona mũkinyĩte ha, nĩ mũiganĩrĩte mĩtaratara ĩno ĩroywo nĩ thirikari, nĩ mũiganĩrĩte. Ezekiel Machogu nĩndĩronire agĩcokia ciũria arĩ mbere ya ambunge agĩgĩtarĩria makinya marĩa rũhonge rwa gĩthomo rũgũkorwo rũgĩtacũkia. Koguo tũkũingĩra thĩinĩ wa ũhoro ũyũ na nĩ ngathĩti ya The Standard, no reke tũikĩrie twĩna Ian Ikua hamwe na Kimani wa Wachira rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ngathĩti tũkĩingĩraga maũndũ makonainie na mbeũ njĩthĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, na nĩ ngatho mũno mũno makĩria ndagĩka 6 na nĩgetha thaa 2 cikorwo cikĩrũgama. Reke tũrũgie ithaa na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ciarĩkia kwĩhanda mũnyugĩ. Asante sana.